President na thirikari indeithie kuma kahinda karĩa ndaciarirwo nginyagia kahinda-inĩ gaka na ndiũĩ ũndũ ndĩrahota gwĩĩkĩra no tondũ we arĩ kuo President andeithie kuma kwĩ Ngai nĩgetha ũhoro wothe wĩ mwĩrĩ-inĩ ũyũ wakwa ũthire o ũguo tu thĩinĩ wa document ya, ya, ya Ngai ĩrĩa ĩgũka kuma kũrĩ we nĩgetha ĩtũhorere. Hwainĩ tũtiũĩ kĩrĩa tũkũrĩa, tũtũirio nĩ njirani, na nĩ ũĩ njirani nĩ ciũkaga ikanoga, nĩ inogete. Thutha wa gwethana na kũhithũria kũrĩa mũini wa nyĩmbo cia hau kabere, mũndũ ũgwĩtwo Moses Wanyoike wa Mũthithi Komesha, na ndarahithũrania thĩna wake na mĩtangĩko yake. Rĩu no njethanĩte na mũini ũngĩ warĩ igweta ta Ndegwa Ndũi, mũini wa nyĩmbo cia tene. Mũini ũyũ nĩ SK Kĩmani. SK Kĩmani, ũrĩa wainaga nyĩmbo irĩ ngoga, nyĩmbo tũtũraga twendete, nyĩmbo itathiraga mũcamo, rĩu nĩ mũhatĩrĩrĩku ũndũ ũmwe na mũtumia wake. Thabarĩ ya gwethana na kũrĩa aikaraga ndĩrarĩ hũthũ. Maitũ mũciari aumire na kũnjia nĩnjoera ngoi na ririkũ kĩnyitwo ngĩikio njera tũanĩrie tatũ kũraya na gwitũ gĩkĩ tũkĩrira rũcinĩ ndorete arĩ mũru ngathiĩre mũru ngamuone na maitho kana kinyare mũru yona enda rũthiĩ mũkĩra-inĩ muoyo wakwa wothe nĩ wendire kũinaina ngoro ĩrĩa kũgatĩra. Maitũ mũciari aumire na kũ Anga twathiĩ mũno ti tũrakinya Twakinya. O twakinya. Ehe, nĩ kũ? Ũguo gũkũ. Ah, reke tũkĩingĩre. Thengio. Thengio na nĩ na nĩ tuora nĩ tũkwanĩta tuora. Tũkoete tondũ tumo. Nĩ kũrĩ cocoro anga nyingĩ mũno. Cocoro. Ĩĩ. Thengio. Ah, No thiaga ngĩũraga gũkũ. Ĩĩ, o mũndũ no ore. Reke tũkĩingĩre. Uhuru wa Kenyatta no nĩndakũhoya ũtũiguĩre tha tondũ harĩa tũrĩ twĩ handũ hariku, no ũtũteithie o ũrĩa ũngĩenda tondũ nĩ tũhinyĩrĩrĩkĩte makĩria. Niĩ naniĩ ndĩrĩ ona arthritis na pressure na nĩ ĩrĩa njũru njũru ya maĩ maiyũire gũkũ mwĩrĩ, ndindaga ngĩthũra mata haha, ngarutwo maĩ matirathira tondũ marauma mwĩrĩ. Nĩ tũikarĩte gũkũ na mathĩna. Ena mĩaka mĩingĩ tondũ moko nĩmo mambire gũtura. Ona ũngĩmũrora gũkũ igongora rĩ, nĩ thũku biũ haha tondũ nĩ nyimbu. Ciara ikĩamba kũganda, ikĩambĩrĩria rĩu kũrega kũruta kĩndũ. Agĩgĩthiĩ o ũguo ũguo, agĩthiĩte o akĩhotekaga. Kĩande gĩkĩ nĩ ta kĩinamu atindaga agĩthuguo na ta rĩu auma Ona nyuma thibitarĩ. Ngũthuo ũmũthĩ. Gũkũ githĩ ndũrona? Nĩ kwaithire tene gũkũ na gũkũ nĩkuo kwambĩrĩirie rĩu ũgĩkĩrwara ũkĩrwara mũno. Ĩĩ, na mĩaka hakuhĩ 20 hau. Ĩĩ. Ibi rũgandĩre rũgano ya kũrĩa ndaciarĩirwo yaigana na igoca ĩko ndaciarĩirwo iria igana na igoca Ake baba na maitũ matega bacunguyu. Ayu ayu sabi ababa asanda jimi nĩ mũthece kayũ baba kamwe kabaru nĩ ũrĩ wa mwendwa kwea akwa njeri. Mwathani, niĩ no ngĩcokie ngatho kũrĩ inyuĩ muoka mbere na rĩu ngwambia ũhoro wa thirikari. No njĩre thirikari ĩtũteithie nĩ ũndũ wa ũndũ ũrĩa nĩ ũndũ wa mahinda marĩa tũikarĩte ihinda rĩrĩ, tondũ nĩ tũhinyĩrĩrĩkĩte nĩ mĩĩrĩ itũ. Mathĩna macio nĩ matũhinyĩrĩirie ũru mũno makĩria. Rĩu tũngĩhoya thirikari ĩtũteithie ona ũrĩa ũngĩigua tha, tondũ twĩ handũ horu mũno nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ ĩno itũ. Ona ũrĩa thirikari ĩngĩenda gũtwĩka no ĩtwĩke, tondũ twĩ hatĩka-inĩ, ĩĩ, ya mathĩna macio. Thaa ici no tũkũhoe, tondũ nĩ mahinda nĩ mĩaka mĩingĩ mĩhĩtũku tũrĩ o haha na tũtionaga ũtheri na twĩna thĩna mũingĩ mũno. Mahinda marĩa tũikarĩte nĩ tũherete mũno. Rĩu no ũkĩgerie ũrĩa ũngĩtũteithia, ĩĩ, ihinda rĩ andũ arĩa tũthuraga tũmathuraga na tũtimoĩ. Ona maticokaga. Maticokaga. Ona ta rĩu ingĩũrio rĩtwa rĩa mũndũ ndingĩrĩmenya. Rĩu twĩna thĩna mũingĩ mũno makĩria. Ĩĩ. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩkwarĩria. Gũkũ ona tũtimoĩ, ona tũngĩrwo tũkamethe tũtingĩmacagũra tuge nĩ no tũtirĩ twacererwo ona mũthenya ona ũmwe gũkũ. Na ithuĩ tũhana rĩu ndaiguaga wega atũraga ũguo na rĩu athiaga na mũtĩ nginya niĩ njikaraga oro ũguo na gũtirĩ ũndũ ingĩhota gũcoka gwĩka na rĩu gũcoka kwaria nao na arĩa twaragia nao matingĩnjigua tondũ matingĩtĩkĩra nĩ ũndũ ũrĩa ndĩroiga rĩ matingĩigua ona angĩ mangĩenda. Rĩu ngoria atĩrĩ, Ngai ingĩmwĩka atĩa? Rĩu no hoire watho kuma kũrĩ Jehova etĩkĩre ũrĩa kwagĩrĩire. Ngagũcokeria ngatho we mwĩroreri wakwa oro rĩngĩ. Nĩ ndĩrakwĩrire nĩ ngũkorwo ngĩethana na mũini ũrĩ nyĩmbo, ĩ mũini wa nyĩmbo cia tene, mũini ũrĩ ngoga, mũini ũtũinĩire akainĩra bũrũri ũyũ na nĩ njorua ya bũrũri ũyũ twendete wa Kenya. Na nĩ ndarĩkia gwetha nyuma na ihinda iritũ gũkorwo ngĩkĩmenya gwake, no nĩ ndarĩkia gũkorwo ngĩgĩkinya mũndũ ũgwĩtwo SK Kimani. SK Kimani nĩwe ũkũinĩire nyĩmbo ta Mwendwa Joyce, agakũinĩra rwĩmbo ta Kũraya na Gwitũ, na Rũgendo rwa Naivasha, agakũinĩra nyĩmbo Mwendwa Julia, na nĩ nyĩmbo nyingĩ mũno kinya kĩa Michael akũinĩire. Nĩ mũini wa nyĩmbo cia mĩaka mĩingĩ na nĩ mũini ũkoretwo kuo kwa ihinda iraya, na rĩu nĩ athiĩte ũguo agĩkũraga agĩkũraga na agakorwo nĩ akoretwo hatĩrĩirio nĩ mwĩrĩ. We ũkoretwo ũkĩnjũria njethe SK Kimani, rĩu ndahota gwetha SK Kimani nĩgetha tũrũgame na SK Kimani na mũtumia wake tũhote kũmaikĩrĩria nĩgetha onao makorwo magĩkenera ũkũrũ wao. Na nĩ ndakinya SK Kimani. Samuel Kimani. Eh? SK Simon Kimani. Samuel Kimani. Ĩĩ, na ndakinya ona mũtumia wake. Thank you. Agwĩtwo Lucy Wanjiru. Lucy Wanjiru. Na nĩ tuoka na mũthuri mũrata wake mainaga nake mĩaka mĩingĩ etagwo Mũkarimani. Eh, wa mukara uje uga wetagwo mukaramani wa wa Wambui. Nĩ aka nĩ ageria. Thank you mũno mukaramani, nĩwe wandehe gũkũ. Twageria kũingĩra kũingĩra gũkũ kinya ndagĩka ya mũico twahota gũkorwo tũkĩmuona. Na thank you mũno, na nĩ ngwenda hihi ũroria arĩa maciarĩtwo thutha rĩ, SK Kimani rĩ, nũ nyĩmbo ciake rĩ ũngĩcimenya atĩa? Koguo mũkaramani nĩ akorwo tũteithĩrĩria kũhũra rwĩmbo rũmwe rwake nĩgetha mwĩroreri aririkane nyĩmbo ciake ciarĩ irĩkũ. Ũkwenda kũhũra rũkũ mũkaramani? Maitu mũciari aumire na kũnjia nĩnjoera ngoi na rithitũ kĩnyitwo ngĩikio njera andũ a mĩeri ĩtatũ kũraya na gwitũ gĩtini. SK, rũu nĩ rwĩmbo rwaku rwarĩ rwa mĩaka ĩrĩkũ? Tũkĩrira rũcinĩ ndorete arĩ muru ngathiĩ Limuru ngamuone na maitho 27 hau. Kana kinya Limuru ngĩona enda rũngie mũkĩra-inĩ mũrore wakwa wothe nĩ wendire kũinaina ngoro ĩkĩenda kũmbatĩra. Ehe. Rũu nĩ rwa rwĩtagwo kũrane. Ndamũmenyire akĩina rwĩmbo rũu. Eh, nĩ kũraya na gwitũ. 18 kũraya na gwitũ 18. Kwarĩ ta mwaka ũrĩkũ hihi ũguo? 2018. Ai. Kero 1960. Kũraya gwitũ 18. Eh, kũraya na gwitũ 18 ya. Kũu nĩ 1928 hau. Oi. Nĩ rwauga na mũkaramani ũguo nĩ rwarĩ rwarĩ Niĩ rĩrĩa ndamũmenyire ndamenyire 1967. 1967. Aha. Eh, Na nĩrĩo rwĩmbo rũu hihi rwathire ũguo rũgĩka ũrĩa Nĩainĩte. Nĩ ake nĩainĩte. Rũtiakĩrĩ ngumo mũno rũĩ. Nĩainĩte. Njoiciririkana rĩrĩa twaragia nawe warĩ kairĩtu kanini mũno. Icio nĩcio ciakĩrĩ ngumo mũno mũno. Ĩĩ. Rĩu SK Kimani, no ũririkane ũinĩte nyĩmbo cigana Rĩu kuma rĩrĩa wekire ũrĩa wambĩrĩirie kũina? Eh, 82 yani. Nĩ kuma 60 kĩndũ six rĩu gũthiĩ na igũrũ hau nĩho ainĩte. Ah, mũkĩmenyana mbere ĩyo ata mwamenyanire atana ũtanahika no inaga kana No mũtanamenya? ainaga ndaci cia gĩcagi, no hĩndĩ ĩyo gũtiakĩrĩ marekondi maya, nĩ ahũragĩra andũ nyĩmbo. Ehe. Mwamenyanire rĩ kũmenyana? Kũmenyana? Ai, twarĩ anini biũ. Ehe. Mumĩte gĩcagi kĩmwe? Tumĩte gĩcagi kĩmwe. Kũ? Na kũu Kariũa. O Kariũa. Kana Nguku. Ehe, Nguku kũrĩa nĩ Kandara. Nguku fridge. Wĩ Kandara, yani no kũmwe no itũra rĩ nĩ Kariũa. Ĩ, kwĩ gĩcagi Kariũa. Gĩcagi gĩa Kariũa kũrĩa mwena wa Kandara kwarĩ. Mwamenyanire hihi ta mĩaka ĩrĩkũ kũmenyana wega rĩu nĩgetha mũke mũikaranie nĩgetha nĩgetha tũke tũikaranie? Ĩĩ. Nĩ kuma 60 kĩ 60 62. 62, tondũ twaikaranirie 63. 63. Ĩĩ, rĩu twakĩmenyanĩte 62, rĩu tũgĩikarania 63. No mũrereirwo hamwe, mũreretwo kũndũ kũmwe, gĩcagi kĩmwe? Tũreretwo kũmwe, no hĩndĩ ĩyo tũkĩrĩ anini tũtioyaine. Twakĩmenyanire tũgĩrĩkia kũigana ũguo. Ndũĩ ciana cia tene itiathiaga na kũu ũguo, no ĩria ĩmwe nĩ kũrĩa ciana cia mũrĩmo ũrĩa na hau ũguo itangĩmenya cia ũguo tũrĩ a ĩria ĩmwe. Na akĩina no ũraona akĩina. Atĩ akĩona. Ĩĩ. Ithuĩ ndũraigua tũmenyanĩte o mbere. O mbere. Koguo nake ambĩrĩria kũina no ũramenya no mũramũyaine. Nĩ tũyaine akĩina. Twaine biũ. Ehe. Rĩu ndaci icio cia gĩcagi rĩ, no twainaga tũtaikaranĩtie. We nĩ wathiaga ndaci-inĩ ũkona akĩhũra rwĩmbo? Ĩni. Nĩ mwathiĩ ndaci ya hĩndĩ ĩyo ya airĩtu ya na anake yakoragwo ĩhana atĩa? Ndangĩainire arĩ wiki. Ona ndingĩkũhe rũgano rũu. Nĩ tondũ yarĩ cama ona gũkĩra ya rĩu na nĩ gĩcagi o kuo. Na rĩu ũguo. Na andũ mekũrũrũngana hau othe mararaga hau atumia makarara makiuga ngemi. Na rĩu ũguo ndĩrĩ mũrĩo. Mũrĩo wa rĩu rĩ, nĩ tondũ mũndũ araina ũrĩa ekwenda, no hĩndĩ ĩyo mũndũ mainaga na mũndũ ĩgakorwo ĩna mwago mũno. Rĩu moinaga nake hĩndĩ ĩyo atanakũhikia? Rĩu tũkĩũĩ nĩ mũhũri. Ĩyo nĩ mũhũri. Ĩĩ. Na gũkĩrĩ ona angĩ tũgũkĩina nao. Njikarĩte harĩa. Rĩu me haha. Rĩu aini me haha. Rĩu no gũgĩkena. Nake nĩ kũhũra arahũra. Mũndũ angĩkũhũrĩra ngita kanyira rĩ, nĩũngĩtĩkia. Rĩu no ũririkana no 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 nĩ ahũraga? Nĩ. Nĩ aremirwo tene. Nĩ ũndũ. Nĩ wa moko na ndakoretwo akĩigua wega. Ihinda inene. Na rĩu ndaci icio mwathiaga rĩ, nĩ rwĩmbo rũrĩkũ ũngĩririkana we wakenagio nĩ ruo rwake? Rĩu ũngiuga atĩ no ũririkane rwĩmbo rũmwe ugaga atĩ rũu no igue rwa kũingĩra. Nĩ wamenya? Hĩndĩ ĩyo nĩ rwĩmbo rũrĩa ekũina nao andũ kũrĩa gĩkeno rĩ, matirabuata tondũ marathikĩrĩria mũgambo wa mwene. Ciugo ona mũndũ ndararũmbũiya. Arenda kũigua nĩ rwĩmbo rũrĩkũ rũrainwo. SK nĩ rwĩmbo rũrĩkũ wainire mũinĩre-inĩ waku wa tene ũngĩririkana ũkauga rwĩmbo rũu nĩ rwakũingĩrire? Kũrara gwitũ itini. Kũrara gwitũ itini. No ũririkana kũina kĩbungo kĩmwe? Rũgano rwa Naivasha. Rũgano rwa Naivasha. Na no ruo rũu. Na ruo. No ũhota kũririkana kĩbungo kĩmwe kana igĩrĩ? Nĩkĩ? No ũririkane kĩbungo kĩmwe, kĩmwe tu. Ũrenda kĩrĩkũ? O rũrĩa, o kĩmwe kĩrĩa kĩrĩa ũrenda. ũkũigua mũtwe. Kĩbungo kĩmwe. Gĩkiuma mũtwe waku. Indi yaigua orudo nokĩinũka, indijikia tena tũtikane. Rũka gwakwa kwatukĩire kũingĩ, hĩtũkĩire kũingĩ, indijikia tena Na tũtihikanĩtie. Na tũtihikanĩtie. Wagĩthiĩ Wagĩthiĩ na karangũrĩra. Hinya nĩ mũthiĩ. Wagĩthiĩ na ũgĩũka geka ingĩ. Rũrũ rwaku rwa mbere? 18 nĩyo ya mbere. 18 nĩ rwa mbere. Kũrara gwitũ nĩ rwa mbere. Tũtige kĩine kĩbungo kĩmwe gĩa kũrara gwitũ. Tũrũ ngita nĩ mũkarama. Ta kĩhũre kĩu. Ndũgĩthikĩrĩria wiki. Nĩ kĩbungo kĩrĩkũ ũrĩa? O kĩmwe, o kĩmwe. Kũina. O kĩmwe. Kĩa Thikĩrĩria rĩu thikĩrĩria. Rĩu ya rĩu. Thikĩrĩria Jimmy. Tũgandĩre rũgano ya kũrĩa ndaciarĩrwo yaigera Naivasha. Ĩko ndaciarĩirwo iria igera Naivasha. Ake baba na maitũ matega bacũngũyũ. Ayu ayu sabi ababa asada Jimmy. Nĩ mũthece kayũ Baba kamwe kabaru. Nĩ ũndũ wa mwendwa kwera wakwa Jane. Nĩ rĩu nĩ rĩu nĩ rũkorwo ũngĩenda tũhũrĩrwo nĩ mũkaramani. Ndarĩ na mayo. Hakiri Nĩ mwendwa nĩ mwendwa Julia naruo. Rũrĩa mwendwa Julia gũkũbatithia-rĩ, konga. Gũkũina-rĩ, ndũraigua ngoro yana hatirĩ bata. Ndangĩhota na nĩ arenda no hinya nĩguo. No ngene mũno, no rĩu rĩ Mwĩrĩ wambĩrĩrie gũthumbũra rĩ? Mweri tu na kwanja kwaria nĩ kũngwaragia thĩna mũno. Ehe. Ambĩrĩrie gũthumbũrwo rĩ nĩ mwĩrĩ maitũ? Ai, nĩ mũikaru na arthritis. Nĩ mweri ũyũ, mweri ũyũ. Ena mĩaka mĩingĩ. Tondũ moko nĩmo mambire gũtura. Ona ũngĩmũrora gũkũ igongora rĩ, nĩ thũku biũ haha. Tondũ nĩ nyimbu. Ciara ikĩamba kũganda. Ikĩambĩrĩria rĩu kũrega kũruta kĩndũ. Agĩgĩthiĩ o ũguo ũguo. Agĩthiĩte o akĩhotekaga. Kĩande gĩkĩ nĩ ta kĩinamu atindaga agĩthuo na ta rĩu aiguaga. Ona nyuma thibitarĩ. Ngũthuo ũmũthĩ. Gũkũ githĩ ndũrona? Nĩ kwaithire tene gũkũ. Na gũkũ nĩkuo kwambĩrĩirie rĩu ũgĩkĩrwara ũkĩrwara mũno. Ĩna mĩaka hakuhĩ twendi hau. Na hihi nĩ athiaga thibitarĩ? Thibitarĩ athiĩte rĩ. Athiĩte mũno. Mũthiĩte thibitarĩ kũ nako? Nĩ athiĩte Kĩambu. Na ĩngĩ yarĩ na gũkũ ndiũĩ na kũrĩa gwathiagwo. Erĩirwo nĩ andũ angĩ akagĩthiaga o mũgĩri o mũgĩri. Rĩu ona mũtumia ũcio mathiaga nake nĩ akuire ona ndingĩmenya ũrĩa etagwo. Rĩu ici cia gũkũ no rĩrĩa ruo rweha. Ona hĩndĩ ĩyo akomete Kĩambu. Agĩkoma ndiũĩ kana nĩ wiki kana nĩ igĩrĩ. Agĩcoka gũkũ na mũrimũ ndũrahorera rĩ, rĩu aiguaga ruo agagĩthiĩ o harĩa ha masista harĩa kanyũmba nĩho aheagwo ndawa. Na rĩu akambata o kahora kahora kana Kwambata? Nĩ agwĩtwara oho kahora kahora? Ĩĩ nĩ athiaga no rĩu nĩ ũndũ hakiri nĩ irathiĩ igĩcokaga ribathi rĩ. Rĩu nĩ mũremerere. Na No ndawa nĩ akĩandĩkĩirwo no anyuaga. Na rĩu tondũ nĩkĩo njũkire nĩgetha niĩ na andũ a wendi mwega ndĩrenda tũikare thĩ twaranĩrie nao tuone ũrĩa tũngĩhota gũteithĩrĩria SK na nawe oho tondũ ona ndona ta We, niĩ thiaga na mũtĩ ona arĩ we Ngai aramũteithia agatembea ũrĩa mũtĩ ũrĩa thiaga naguo. Niĩ na niĩ ndĩrĩ ona arthritis na mbeca. Na nĩ ĩrĩa njũru njũru ya maĩ maiyũire gũkũ mwĩrĩ. Ndindaga ngĩthũra mata haha. Ngarutwo maĩ matirathira tondũ marauma mwĩrĩ. Nĩtũikarĩte gũkũ na mathĩna. Na we nĩ ũthiaga thibitarĩ? Mũno mũno. Hihi, Ona ta iyo ndarĩ o kuo. Nĩ ona hihi ta ũkoretwo ũgĩthiĩ thibitarĩ iria ciagĩrĩire kana hihi no wende gũkorwo ũgĩteithĩrĩrio gũkorwo mũgĩthiĩ thibitarĩ mũkũrorwo wega? Ndũrĩ ũtarĩ na hinya. Ũgwĩtangĩra harĩa ũkũhota. We waigua ruo rĩ, ũgateng'erera ndawa. Wahorera mũthenya ũthiĩ wahĩtũka rĩ, ũkoiga nĩ wega. Kĩra mũthani thengio. Ĩĩ tondũ rĩu rĩ, hinya ũcio ũngĩ ndũkĩrĩ naguo. Na ndũrĩthiĩ kwĩra andũ hana ũũ hana ũũ na mũhuko gũtirĩ kĩndũ. Rĩu twĩtangagĩra ona tũthibitarĩ twa gũkũ ũguo ũguo. Rĩu tũgathiĩ Kenera mũthenya ũrĩa wakĩa. Na ũini ũyũ wa nyĩmbo ici cia SK kũringana nawe nĩ wa nĩ warĩ na umithio? Nĩ warĩ na umithio, na onakorwo ti mũnene, tondũ akĩendia rekondi rĩ, o ũrĩa yagũragwo rĩ, nĩonaga no mwega, tondũ ciringi ĩyo nĩ arĩa, no ndwakĩrĩ na baida nene hihi ta mahinda maya, no nĩ akĩũrũragia rekondi icio ciake na igakĩgũrwo ũguo ũguo. Agĩtangĩrwo ta ũguo tũratangĩka mũthenya ũmwe, akakiuga nĩ njega tondũ nĩ haki yake. Ĩĩ. Na hihi ũngĩenda kana mwaikarania rĩ, nĩ mwacokire mũkĩgĩa na ciana? Ĩĩ, ciana nĩ twagĩire, twĩna ciana. Na ciana cigana hihi? Andũ. Ciana nĩ tũhetwo ĩ, nĩ tũhetwo ciana Ngai arĩ mbere. inyanya, no erĩ matirĩ ho. Rĩu nĩ ũcio nĩ wĩra wa Ngai. Acio angĩ me atandatũ. Na hihi maikaragwo gũkũ kana hihi makoragwo kũ? Hena erĩ me gũkũ. Airĩtu, mũirĩtu ũmwe haha na ũrĩa ũngĩ ena haha itherero, ona nĩo matũroraga, tondũ ona ta cai niĩ ndingĩruga, nĩwe ũkaga gũtũrugĩra haha rũcinĩ ũmwe. Na rĩu ndĩrenda warie na mwĩroreri witũ. Ũngĩenda ũheo ũteithio ũrĩkũ? Ũngĩenda mũnyitĩrĩrwo atĩa? Rĩu no hote kuga ma? Ĩĩ, uga nĩgetha rĩrĩ njarie na athikĩrĩria eroreri akwa, tũmenye ũrĩa tũngĩmũteithĩrĩria, tũbange ona ũrĩa tũrĩũka gũkũ, tũcoke tũke tũmũrore rĩngĩ. Ĩĩ. Rĩu ũteithio toka ũkĩrĩ wa thibitarĩ kana nĩ atĩa we? Ĩĩ, ũteithio wothe ũngĩenda, tondũ mũthuri waku SK nĩ ainĩire bũrũri ũyũ na bũrũri ũyũ ũgakena rĩ, tiga gwĩtigĩra, uga ũrĩa ũngĩenda. Rora kamera, uge niĩ ingĩenda mũndeithie ũũ na thirikari, na rora kamera ĩno. Mwathani, niĩ no ngĩcokie ngatho kũrĩ inyuĩ muoka mbere, na rĩu ngwambia ũhoro wa thirikari. No njĩre thirikari ĩtũteithie nĩ ũndũ wa ũndũ ũrĩa nĩ ũndũ wa mahinda marĩa tũikarĩte ihinda rĩrĩ, tondũ nĩ tũhinyĩrĩrĩkĩte nĩ mĩĩrĩ itũ. Mathĩna macio nĩ matũhinyĩrĩirie ũru mũno makĩria. Rĩu tũngĩhoya thirikari ĩtũteithie ona ũrĩa ũngĩigua tha, tondũ twĩ handũ horu mũno nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ ĩno itũ. Ona ũrĩa thirikari ĩngĩenda gũtwĩka no ĩtwĩke, tondũ twĩ hatĩka-inĩ, ĩĩ, ya mathĩna macio. Uhuru wa Kenyatta, no nĩndakũhoya ũtũiguĩre tha, tondũ harĩa tũrĩ twĩ handũ hariku. No ũtũteithie o ũrĩa ũngĩenda, tondũ nĩ tũhinyĩrĩrĩkĩte makĩria. Ĩĩ. Thaa ici no tũkũhoe, tondũ nĩ mahinda nĩ mĩaka mĩingĩ mĩhĩtũku tũrĩ o haha na tũtionaga ũtheri, na twĩna thĩna mũingĩ mũno. Mahinda marĩa tũikarĩte nĩ tũherete mũno. Rĩu no ũkĩgerie ũrĩa ũngĩtũteithia, ĩĩ, ihinda rĩrĩ. President na thirikari indeithie kuma kahinda karĩa ndaciarirwo nginyagia kahinda-inĩ gaka, na ndiũĩ ũndũ ndĩrahota gwĩĩkĩra, no tondũ we arĩ kuo, President andeithie kuma kwĩ Ngai, nĩgetha ũhoro wothe wĩ mwĩrĩ-inĩ ũyũ wakwa ũthire o ũguo tu. Thĩinĩ wa document ya Ngai ĩrĩa ĩgũka kuma kũrĩ we, nĩgetha ĩtũhorere. Andũ arĩa tũthuraga, tũmathuraga na tũtimoĩ. Ona maticokaga. Maticokaga. Ona ta rĩu ingĩũrio rĩtwa rĩa mũndũ ndingĩrĩmenya. Rĩu twĩna thĩna mũingĩ mũno makĩria. Ĩĩ. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩkwarĩria. Gũkũ ona tũtimoĩ, ona tũngĩrwo tũkamethe tũtingĩmacagũra tuge nĩ ũyũ. No tũtirĩ twacererwo ona mũthenya ona ũmwe gĩthurano, no nĩ tũthuranaga nĩ ũndũ wa bũrũri. Na ithuĩ tũhana ũguo, ndaiguaga wega atũraga ũguo, na rĩu athiaga na mũtĩ. Niĩ na niĩ njikaraga oro ũguo na gũtirĩ ũndũ ingĩhota gũcoka gwĩka. Na rĩu gũcoka kwaria nao na arĩa twaragia nao matingĩnjigua tondũ matingĩtĩkĩra nĩ ũndũ ũrĩa ndĩroiga rĩ matingĩigua ona angĩ mangĩenda. Rĩu ngoria atĩrĩ Ngai ingĩmwĩka atĩa? Rĩu no hoire watho kuma kũrĩ Jehova etĩkĩre ũrĩa kwagĩrĩire. Maitũ mũikaraga atĩa mĩrĩre na mĩikarĩre? Tiga gũteithio nĩ ciana icio rĩ, nĩkĩ tũngĩyonera? Hwainĩ tũtiũĩ kĩrĩa tũkũrĩa, tũtũirio nĩ njirani, na nĩ ũĩ njirani nĩ ciũkaga ikanoga, nĩ inogete nĩ gũtũrora tondũ mahinda maitũ makĩrĩ oho, mokĩte makanoga. Na Rĩu no tũrĩ o tũrie muoyo. Ũrĩa ũngĩigua tha atũteithie tondũ twĩ handũ horu. Gũtirĩ ũrĩa ũrĩhe ũngĩ kĩndũ, ndimũhe nake ndarĩhe, rĩu tũikarĩte ũguo ta maĩ me igũtũ-inĩ. Nĩ wakĩigua rũgano rwa kĩeha, rũgano rwa mũini ũinĩire bũrũri ũyũ twendete wa Kenya, mũini ũrĩa nĩ ũmwe wa mĩaka ya mbere mbere ya Kamaru, aya nĩo maringire gĩthaka Nĩguo. Ũtheri ũkĩoneka harĩ nyĩmbo. Rĩrĩa tũraria ũhoro wa njamba cia bũrũri, ici nĩcio njamba. Na nĩ kĩeha mũno kuona mũini ta ũyũ SK Kĩmani akĩrĩra ndarĩ gĩa kũrĩa, nĩ arwarire. Itũra rĩrĩ na bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ atongoria. Atongoria arĩa tũngĩhoka nĩ makũgũka maiyũkie bamĩrĩ ĩno ĩhatĩrĩrĩkĩte, ĩtarĩ na gĩa kũrĩa, ĩtwarwo thibitarĩ ĩheo gĩa kũrĩa. Ici nĩcio njorua iria tũngĩrahĩra bũrũri ũyũ twendete wa Kenya. Na no njoe kamweke gaka kuoya atongoria a mwena ũyũ gũkũ itũra rĩrĩ rĩtagwo atĩa? Ĩtagwo Baba Rũndiri. Baba Ndogo. Rũndiri. Ehe, Rũndiri. ehe. Mm. Baba Ndogo nĩ nene no gũkũ nĩ itũra rĩa Rũndiri. Rũndiri. Ĩĩ. Gũkũ rĩ ngwĩciria nĩ gĩcigo kĩa mbunge gĩa nĩ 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 Kasarani. Kĩaroraka. Ĩĩ haha itũra nĩ Rũndiri. Ehe. Ĩĩ Rũndiri. Rũndiri. Ĩĩ. Atongoria arĩa mathurĩtwo gũkũ, atongoria a kaunti ya Nairobi, thirikari ya kaunti ya Nairobi, reke ngaĩre thirikari ya kaunti ya Nairobi yothe. Atongoria a kaunti ya Nairobi, ũkai tũnyitĩrĩre aciari aya, ũkai tũnyitĩrĩre mũini ũyũ wa mĩaka mĩingĩ, nĩgetha narĩ mahote gũthiĩ thibitarĩ njega, mahote kuona gĩa kũrĩa na mahote gũkorwo magĩikara wega. Ngai mũringwo nĩ tha, mũke mũnyitĩrĩre aini aya, tondũ mweka ũguo bũrũri nĩ ũkwĩrahĩra. Njorua ici nĩ ũkwĩrahĩra nyĩmbo cia SK ũrĩa ũrĩkĩtie kũina, na nyĩmbo icio kũrĩ andũ macioire magĩcoka magĩciya. Ĩiya wakwa SK ainaga ateithĩke na bamĩrĩ yake. Nyĩmbo icio no ngĩthi nĩ ũkũrora kũrĩ andũ maciire, na arĩ thirikari nĩ ĩngĩgĩũka ĩkĩmateithĩrĩrie matigege rĩrĩa mahatĩrĩrĩka kana rĩrĩa njorua ta ici ciakua, nĩrĩo wonaga ũgĩũka na makari. Ndagerio Nĩo mokaga na- ũmenye kana no ndeithĩke thĩinĩ wa thirikari. Nĩguo ũrarĩrĩrio we amba ũhorere. Ĩĩ. Ũke Ngai ateithĩrĩrie thirikari yũke ĩteithĩrĩrie aciari aya nĩgetha narĩ makũre ũkũrũ mwega, maikarange thĩ ĩno magatũtara na tũkĩmona haha tũgakorwo tũgĩkena. Ũguo tu. Hatirĩ maũndũ manene marenda, marenda o mateithio ũrĩa marenaga gĩa kũrĩa, mateithio ũrĩa mangĩtwarwo thibitarĩ njega, mathondekwo na makorwo magĩikara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩwona ũrĩa mahinyĩrĩrĩkĩte, maitũ ndetwaraga athiaga na mũtĩ. SK onake rĩu ndarahota gwĩtwara nĩ arwarire arthritis na erĩ nĩ marwarĩte arthritis. Na arĩ korwo thirikari nĩ ĩmethere thibitarĩ iria njega irigitaga arthritis, macokwo nĩ thayũ, macoke maheo kĩndũ mangĩrĩaga. Na atongoria arĩa angĩ nĩ njũĩ nĩ mwendete gũteithia, na tũgũkorwo tũgĩũka gũkũ mbunge kana ateti twa mbunge, atongoria othe na endi a nyĩmbo cia SK Kĩmani na mũndũ wothe twamũtongorie na nĩ wende gũka kũrũgama na bamĩrĩ ĩno, reke tũrũgame nao na Ngai nĩ egũkorwo agĩka maũndũ mega. Niĩ ndacokia ngatho. Thank you. Ĩĩ, nĩ ngũkorwo ngĩcoka gũkũ, ngwendaga njũke nyone mũtũraga atĩa. Nĩ ndona mũikarĩte, mũtirĩ na mũtikarĩte wega, na niĩ nĩ ngũgeria ũrĩa wothe ingĩhota. Nĩ ngũkorwo ngĩcoka gũkũ kwa ihinda rĩtarĩ haraya. No Ngai enda. Ngai enda. Wega mũno. Ĩĩ. Nĩ gũtũreherwo wega ũyũ wothe kuma kwĩ Ngai. Nĩkĩo njugire njũke na njũke ndĩmũrore, tondũ nĩ ndatigire warwara na ndiugaga nĩ mũhinyĩrĩrĩkĩte ũguo, nĩ ndamaka, no Ngai no gwĩka maũndũ mega. Nĩegwĩka tondũ nĩwe wĩna hinya. Ĩĩ, ũrĩa wathanire ũmũthĩ rĩ, ona rũciũ. Nĩguo, thengiũ mũno. Ona Ngai gũtirĩ amũrathime. mũndũ ũkũĩ kana nĩ gũkũhana ũguo. Ĩĩ. Na mũkaramani, thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra. Nĩ njĩrire umo na ageni, no wetĩkĩra gũtiga ageni mũciĩ woka twĩke ũrĩa. Rĩu hũra rwĩmbo rũmwe tũrĩkie rwa nĩ rũgano rwa Naivasha, rũgendo rwa Naivasha, tũine hamwe tũrĩkie. Rwarĩ mwerũ wa na mũcere. Mũnyaka tokoro njoi na wĩtĩkĩre ũtuĩke wakwa, tindage nawe ngũtue nguo ciakwa cia thĩinĩ, nĩguo ndathiĩ wĩra ndũkae kũiywo nĩ tũmwana. Ngoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka. Baba, ngũranĩra na ndũkangũrĩre kairiko. Mũirĩtu mũrĩu mwena wene riũa. Ngoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka. Hoire Ngai ngĩmwĩra ahe mũrĩngĩti. Muoyo rĩngĩ ngĩmwĩra njarĩrie mũtu anjarĩrie kabuti. Nĩ hega, nĩ hega, nĩ hega. Harĩ rwĩmbo ũrainĩrwo nĩ SK? Harĩ rwĩmbo rĩa kũinĩra? Ĩĩ. Lucy wendete raha. Rĩu nĩwe wainĩirwo? Mahĩtia no We wĩtagwo Lucy? gũcamba. Nĩ weinĩire? Ĩĩ. Ah, Wendete mahĩtia no gũtũra camba. Ndotige wĩra camba. Tũthiĩ Nairobi. Nĩ twagĩũkire Nairobi. Oh, ah, nĩ weinĩire, kumbe rwĩmbo rũu nĩ rwama. Nĩ rwama. Nĩ ũroe ruothe. Ndingĩrũmenya. Eh. Niĩ ndĩ riko ngĩruga. Nake nĩ arakĩina. No nĩ ndĩrakĩigua karũheni. Rwĩmbo rũrũ akũinĩire ũrĩ kwanyu? Aca. Eh. Ona icio ingĩ ainĩte tũrĩ o nake. Ĩĩ, tũrĩ o gũkũ, tũrĩ Ehe. nake. Agĩkwĩra atĩ rwathiĩ atĩa? Ndũthũre rĩngĩ hanini. Lucy nĩ wendete raha. Nĩ ehe ehe, nĩ endete raha. Ndiamũhikirie. Ũguo nĩendete raha o ta ũrĩa ndendete. Lucy nĩ wendete raha, mahĩtia no gũtũra camba. Lucy ndũtige wĩra camba. Tũthiĩ Nairobi. Marĩkia ũkinya Nairobi. Nairobi rũmũngagia riko. Nyona nĩ wega rĩu nĩgetha. Wega. Reke tũrekerie hau. Nĩ ndakena nĩ ũndũ wa gũka gũkũ kwa mũndũ gwĩtwo SK Kĩmani. Na ndamenya wĩtagwo Lucy. Ĩĩ, njĩtagwo Lucy Wanjiru. Lucy Wanjiru, koguo rwĩmbo rũu rwarĩ rwama, no koguo nĩ wendete raha, nĩ wendete kũina. Ah, ithuĩ ndũraigua nĩ twainaga. Ĩni. Mwathiana airĩtu arĩa angĩ kũina? Etagwo Lucy Kĩmani. Thank you mũno na ndaigua kĩu nĩ ũkũnjĩte ndacia hĩndĩ ĩyo yarĩ njega biũ. Yarĩ njega biũ. Ehe. Ah, Na rĩu no njega tondũ nĩ ihinda. Ehe. Ĩĩ, andũ makenagĩra ihinda rĩao. Ĩĩ. Thank you mũno rathimoi. Ĩĩ. Aya, kwa heri nĩ ngũkorwo ngĩkwĩra tũgũkorwo tũgĩteithĩrĩria bamĩrĩ ĩno, namba nĩ ngũkorwo ngĩciandĩka hau. Asante sana nĩ ũndũ wa gũkorwo ona ũkĩnũmĩrĩra na ũthiĩ na mbere gũ-subscribe thĩinĩ wa Moses Kanyira TV nĩgetha tũkahota gũkorwo tũgĩteithia njamba ta ici gũkũ nokuo ũngĩona andũ arĩa kana gũkũ nokuo tũthiaga tũkaingĩra kinya kũrĩa marĩ tũtakũmakania, tũkaingĩra thĩinĩ thĩinĩ kũmetha Nginya macinani. Nginya macinani, tondũ kĩu nĩkĩo kĩheo Ngai ahete, na makĩria kũrũgama na aciari. Mũciari nĩ thahabu, reke tũrũgame nao. Kwa heri sana, ĩrai mwĩroreri kwa heri. Thank you. Thank you mũno. Thank you, thank you. Thank you, baba itũ. Yeah, thank you. Rĩu ĩ, SK kana mũtumia waku rĩ, nyita maitũ. Na nĩ twaicokia ngatho nĩ ũndũ wa inyuĩ mwakinya, nĩ tondũ nĩ hinya wa Ngai, ona rũciũ nowe ũgũtũteithia. Ĩĩ, mũcoke rĩngĩ. Nĩguo. Orie. Nĩ ngũkorwo ngĩcoka rĩngĩ na ndĩũkaga kũmũrora. Ĩĩ. Ĩĩ. Na riboti ĩyo waheana ũtũmane yũke. Ĩĩ. Riboti. Nĩgetha ũkĩheane itũ ũrehana itu wega. Ĩĩ, nĩ ngũkorwo ngĩũka. Nĩgetha tũkĩigue nĩ atĩa ũkũheana riboti ĩyo. Riboti nĩ ĩgũkinya. Nĩ gũkinya. Ĩĩ. Tondũ ona ũmũthĩ tũtikũĩ no tuo nĩ andũ ta ithuĩ. Arĩ gũkũ watho. Ĩĩ. Rĩu nĩ gĩkeno mũno kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa inyuĩ gũkinya gũkũ. Ĩĩ. Thank you. Ngai amũrathime ona inyuĩ. Ĩĩ, na inyuĩ amwĩke wega. Na inyuĩ mũteithie mũno. Amuongerere hinya. Mũthiĩ na mũkinye. Mũthiĩ na mbere gũteithia andũ ũguo. Ĩĩ. Na Ngai enda mũthiĩ na mũcoke. Ngana yathikĩire terega gwakwa. Ai. Nĩ ngatho mũno mũno mũno. Thank you.